Thutha wa momerera ma kigeranio gia KJSEA kwanirwo ni Minista wa Githomo Julius Ogamba, ciuria cia kana arutwo kuma thukuru-ini cia muingi na aruna ao kuma thukuru cia andu kiumbe marĩ na mĩaka iganaine kwĩharĩria nĩ yumĩrĩtie. Ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET ĩkiuga arutwo aya matirakoretwo na mĩaka iganaine. Ona binya banini nĩ gũkorwo gũtĩna infrastructure nĩ irathi ibaro na indire irendeka cia kuhandwo grade 10 especially irokire njeru taru kuna strands iretwa aviation and all that na infrastructure thirikari tirahaka uria kwagirire nigu gutuike ati ni mebariri wega nundu wa grade arekire grade 6 KIPSEA ni Maroka Junior School. Twina junior school jega, twina rutani trained, twina facility, twina lab na the environment ni njega pio na ni kundu ciana ikuigwa imucie away from home. Oho arutani aya maugite thengia wa thina wa miako ona wagi wa arutani akinya riu na iganu no thina ungi. Although kwina training irathi na mbere next week, aria makathi bando no arutani anini muno koguo tena arutani well prepared kana meganite mago handle grade 10. No mugaru na thukuru cia muingi rugamiriria thukuru cia andu kiumbe maugite ni maribangite kuigana na marari na maria mothe marabataranagia kugacirithia maumirira. Tariu ungi compare ta thukuru itu ino Jufred Academy twina a very extensive lab kuria ciana irakorwo igika indo ta practicals compared na the public sector, but that is because of the resources. So ni turakorwo gakora ciana nyingi ire irathomagira in the private sectors ni irakorirwo ige perform wega makiria ku compared na ciana cia public school ni undu wa the resources which are there. So we are expecting, depending na uria ciana ici iratwikire ira performire, thirikari ni gukorwo iki practice something we call equality to make sure mwana ni athie thukuru iria arendaga according to the dream career. Marauga ni marakenerera mutaratara uyu mweru kuna ni urahe murutwo mweke wa kwimenya makiria na kumenya kiria uhugirire makiria. Turona githomo giki kia CBC ni kiega tandu mwana arathi from grade 10 guthi gwika kiria oi titore ciana irathia gwitona kindu kiria itoi. Riu kiuria kia niki thirikari ireka gutigirira ati murutwo wa thukuru ya muingi na wa mundu kiumbe mena miaka iganaine kwihariria gwikarira kigeranio gia gibũrũri kuna iri na hinya wa gutua matua ma rucio rwa murutwo ucio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Maina wa Kihara.